Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrekereria ngari cia maabitha borithi mwena wa Mũtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩrĩa gũtongoragio nĩ mwandĩki mũkaru mĩnĩsta ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico hamwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mũnene wa Wambũgũ nĩguo gũteithĩrĩria maabitha borithi gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano. Kũringana na Kĩbico, kaunti ya Kirinyaga yamũkĩrĩte ngari 15 iria ikũgayanio icigo-inĩ ciothe 4 cia ũmbunge kũrĩa ũrĩtie maabitha borithi gũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũraraunchi ngari icio tondũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa Kirinyaga yanagerera ma insecurity, tukamenya tũngĩaga kũbe andũ aya maitũ ma borithi binya tũgũtũra tũrĩraga, na nĩkĩo tũreciririe tũthiĩ juu chini tũmethere ngari twanjĩrĩrie kũnenebia ituo imwe ĩno yanyu ĩrarĩ police post ĩgatuĩka police station na tũthiĩ tũkĩbeaga borithi binya. Mwena-inĩ wake mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Matthew Mang'ira nĩ atũgĩrĩtie thirikari kumana na ũteithio ũyũ, akiuga rĩu nĩ mekũhota kũng'ethanĩra na ekinaĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ mũnene wa Wambũgũ ũrĩa ugĩte rĩu kĩhonia kĩa ũgitĩri kũrĩ matũra marĩa magũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ kĩoneku. Tumepata gari na hii gari sio ya starehe kwa maofisa wa polisi. Hii gari ni ya kufanya kazi. Tunataka kuona hii gari inafanya patrol ya kutosha. Twina ngari ĩno nĩ tũkũbota our security agencies maka ngari ya gũthiũrũrũka maka make sure nĩ ma respond to those cases. Ndeto-inĩ ĩgiĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana, Kĩbico nĩ okĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto harĩ kĩrĩa augĩte akoretwo na marakara, rĩu akĩũria mũingĩ kwaga kũmũhe mweke wa gũtongoria bũrũri. Ũkarora mũndũ ũkauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ maũndũ marĩa augaga na kanua gake nĩ mwekaga. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ consistent. Kĩbico akinyĩrĩirie no egũthiĩ na mbere kũhe aikari a kaunti ya Kirinyaga mwerekera ategwĩtigĩra, akĩmahinyĩrĩria gũtua matua makinyanĩire, rĩu makĩhũrĩra ndebe ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. No nginya twarie na tũrĩikaraga tũkĩaragia tondũ kwaranĩria nĩ kwendana, na andũ mangĩaga kwaranĩria na andũ mage kwĩrwo maũndũ marĩa ma bata tukanjia kwĩrira tukiugaga ndarĩ kuo na nĩ ndĩngĩaugire no ndĩanauga. Thikũ kenda mbere ya gĩthurano gĩa tarĩki 9, thirikari kũgerera Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ no ĩthiĩte na mbere na kuonania kwĩharĩria kũigana harĩ kũheana ũgitĩri mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mweri wa kanana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Sago Wainaina wa Kĩerie.